Akiaria kanitha-inĩ ũmwe mũthenya wa Kiumia, Ngabana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njoki nĩkuo aranĩrĩire ikinya rĩa gũkanja marũa mothe ma ũthondeki wa njohi kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra njohi iria irathondekwo nĩ iria ikinyanĩirie ikĩro. Wale watu wote wako na license ya brewing katika Tharaka Nithi County, kuanzia leo nimeikata marufuku wa apply tena mpya. Kama mtu wana license ya EABL ya Kenya Bureau of Standards, hakuna factory ya pombe utafungua katika Tharaka Nithi. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mũthenya wa Jumatatũ nĩ ekĩrĩte hinya mĩhang'o yake ya kũnina njohi ngananie kũrĩa aheanĩte mũtaratara mwerũ wa kũheana marũa ma wendia wa njohi. Kupata kabaa kwa kijiji inatumia pombe ama inauza pombe kabla ya saa 11 na inaitwa on bar, ujue hiyo inakiuka sheria na usiulize kitu yote. Ukiona hiyo yote kila kitu imefagiliwa na kumefungwa na mtu amepelekwa kotini. Gavana ũyũ agĩthiĩ na mbere kuonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa biacara ya nduka cia kwendia njohi ndũrũ na ndibei iratwarithio, akiuga mabatie kwendia njohi hĩtũkie tu na itikanyuĩrwo hau. Hakuna hema, hakuna meza katika Wines and Spirit, na nimesema mtu yote ambaye atapatikana na Wines and Spirit ako na chupa ambaye inafunguliwa hapo, hata kama ni ya maji ya kuuzia customer, ifungwe na license ikuwe revoked. No warutĩte mũkana kũrĩ arĩa marendia njohi ici itakinyanĩirie ikĩro kuma nja ya kaunti ĩno makĩrwo thikũ ciao nĩ ndare. Manufacturers, distributors, wale wamejificha kwa kijiji, ambao wamekuwa wamejificha na fake court orders, wengine wana quote sheria sijui gani. We have said we are not going to be intimidated by any brewer, any cartel. Tutapambana na wale ambao wanaona ya kwamba they are above the law, ya kujaribu sasa kuangamiza watu wetu kupitia kwa njia ambazo si halali, kujaribu kujitajirisha. Kaunti-inĩ ya Laikipia na kwa gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro, mũnini wa komishna Monica Muthoni nĩ atongoretie kũhithũkĩra mũrugi ũmwe wa Chang'a gĩcagi-inĩ kĩa Rikie. Kulikuwa na lita 2500 za kangara ambazo zilikuwa tayari ndio zipikwe zikuwe Chang'a, na tumeweza kumwaga hiyo kangara. Komishna ũyũ agĩthiĩ na mbere kũruta mũkana mũhiũ kũrĩa arugi na endia njohi ici na kũmera thirikari ndĩkũhũmũka o nginya matigĩrĩre nĩ makinyĩrana nao. Kwa wale wote ambao wanapika Chang'a kwa eneo hili ama wale ambao wangetamani kuingia katika biashara hii, waambua ya kwamba vita dhidi ya pombe haramu bando tunaziendeleza. Mĩhang'o ya kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ Laikipia Mĩhang'o ya kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ Laikipia ĩratelefoni mbũtũ ya mwanya ĩrĩa ĩgiritanĩtie maabitha a ũgitĩri na arĩa a wathani wa matũũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.